Gĩcigo gĩkĩ kĩa Rumuruti kĩratuĩka nĩkĩyendetie nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikoragwo na nyama ĩrĩ cama mũno gũkũ bũrũri-inĩ gĩkĩringithanio na icigo ingĩ iria ciũĩkaine na wendia wa nyama. Nĩkĩo ahũri biacara kuma kaunti itiganĩte marakorwo makĩomoka thoko-inĩ ya Rumuruti na arĩ kuona kana nĩmekuonera agũri ao nyama mambura-inĩ maya ma thigũkũ, gũkũ mbũri ĩmwe gĩthogoro gatagatĩ ga ciringi 4,000 na ciringi 9,000, nacio ng'ombe igĩthogorwo gatagatĩ ka 30,000 na 45,000. Nyama ya gũkũ ĩ tofauti mũno na nyama iria ingĩ. Tondũ ũngĩthiĩ na Ikuru ũrĩe nyama ya gũkũ ya mbũri yumĩte gũkũ nĩ ũkũigua tofauti nene mũno. Tondũ mbũri cia gũkũ irĩaga mĩgaa, gũkũ na mĩgaa, tũmĩtĩ tũngĩ tũrũrũ, ona nĩ ndawa. Laikipia nĩkuo kwa hĩndĩ ĩrĩa kwara ng'ombe ciothe cia area cia region ĩno cia Isiolo, cia Baringo, cia Thamburu, ona citũ cia Laikipia ciũkaga kũrĩa gũkũ. Na kũrĩ kũndũ afugaji a gũkũ matengete kũrĩa mathiaga kũrĩithia hĩndĩ ĩrĩa kwara. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ciũkaga maita maingĩ nĩ ciaranaga na iria ingĩ. Tũkagĩa na mũtukanio mwega mũno, mũtukanio very unique ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Thũgũrĩ ĩno ya mahiũ na makĩria ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ nĩ ĩmwe ya mĩhang'o ĩrĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ mangĩtĩĩra gũgĩtuĩka ĩthondekaga mirioni 100 o mwaka ũngania-inĩ wa igoti kũringana na obithaa wa rũhonge rwa Girigasha kaunti-inĩ ĩno. Na ukweli kabisa soko ya Rumuruti ni soko kubwa sana katika kaunti yetu ya Laikipia, na imesaidia kaunti kwa upande wa kodi na vile vile imesaidia sana biashara ya pande hii kwa sababu watu wengi ni wafugaji. Na kwa hivyo kabisa mimi kama MCA wa Rumuruti ninafurahia jinsi kaunti imechukua hiyo hatua na ili kuwe na uwazi wakati wa ununuzi na uuzaji wa mifugo katika soko yetu. No na gũkĩrĩ ũguo arĩmi marauga mwaka ũyũ mahiũ mao nĩ maragũmĩirwo nĩ ng'aragu. Tunafanyanga soko hapa, siku hizi soko imeenda chini sana, pesa hakuna, halafu tuko na shida mingi sana. Kia jelali imekuja ya ng'ombe imekauka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Nyamũ.